Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matwarairie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matwarairie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ Tũgateithũranago nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Gĩthirĩ. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya, Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Gĩthirĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ ĩkinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo Na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya Mahana ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda. Na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe, kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai. Rĩu ũkĩhũthĩra digital scan TV yaku nginya ĩkũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV ĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ muoyo njĩtĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo nĩ mwene ũhoti na mwene hinya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai, tũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ hamwe, nĩgetha twambararie Ngai witũ, tũnenehie Ngai witũ, na tũgoce Ngai witũ. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, wĩra wothe ũrutĩkaga nĩ tondũ wa Ngai, hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, na Ngai witũ akũgitĩre na agũtoranĩrie, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Ngai amũrathime mũno mũno, na wega na ũtugi wa Ngai igĩe igũrũ rĩanyu. Na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma na nja, mabũrũri matiganĩte, Ngai witũ aromũririkana na aromũtoranĩria, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Arĩa kwao warĩ mũthenya, arĩa kwao warĩ gũkĩa kũrakĩa, ta ithuĩ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ thaa 10:24, Ngai amũgitĩre na amũhotanĩre mũno. Na arĩa kwao rĩu nĩ gũtuka kũratuka, Ngai amũrathime, na nĩ njũĩ nĩ mwatindio nĩ wega wa Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ rũrũ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai akorwo atũmenyereire na atinde atũmenyereire na atinde atũmenyereire. Twahoya tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ũkũhumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 harĩa kamũraini-inĩ ga 16, no tũrĩgĩte nĩ tũgũcoka na thutha hanini, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Ũtũtoranagĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtũrũagĩrĩra na ũgatũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ona nĩ ũtũririkanaga maũndũ-inĩ mothe. Mbara citũ ciothe nĩ ũrũĩte Mwathani. Nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, ũkamaguũria iroto-inĩ ona cioneki-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Thugundo ciothe ithugundĩtwo nĩ Shaitani na andũ ake thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete, nĩ twaharagania mĩcemanio yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuokĩrĩra wĩra wothe wa Shaitani, na tuokĩrĩra ndundu ciothe cia Shaitani, na tuokĩrĩra mĩbango yothe ĩngĩbangwo ya gũconorithia wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, cikaro ciothe cikarĩtwo thĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ, nĩ tũciharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Waragia nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũguũragia maũndũ marĩa mahithe nĩ tondũ wĩ Ngai. Wanaguũrĩria athuri aya maũndũ maingĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, no nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwarĩirie thĩinĩ wa Ayubu 33 mũraini wa 14, atĩ nĩ waragia cioneki-inĩ na nĩ waragia iroto-inĩ. Rĩrĩa andũ magwatwo nĩ toro mũnene marĩũrĩre, nĩguo mahingũraga matũka mekĩra ũhoro. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndwaragia ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Ngagũkena na ngagũkenerera mũno nĩ tondũ wa ũguũrio waku ũrĩa ũtũheaga ona ũũgĩ waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũtũtoranĩirie. Ũndũ warĩtie na ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa mĩcemanio ĩcemanagio nĩ tondũ witũ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũgĩcirĩrwo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku kĩũmbe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mĩcemanio yothe nĩ ũmĩharaganĩtie, ndundu ciothe nĩ ũciũkĩrĩire na ũgaciharagania. We wĩ Ngai wa igũrũ, ti itherũ nĩ ũtwendete. Maũndũ marĩa mahithe nĩ ũhithũragia, no mahithũragia na njĩra ya iroto na cioneki, na njĩra ya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngakena na ngagũtĩa na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra ngoro ici citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũhote gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Mĩbango ĩngĩbangwo ya gũconorithia wĩra waku, mĩbango ĩngĩbangwo ya gũtũconorithia, Jehova nĩ tũmĩharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩcemanio ĩngĩikarwo thĩ, ndundu ĩngĩikarwo thĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndundu athuri aya mangĩthiĩrwo na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndundu icio ciothe andũ aya aku mangĩthiĩrwo marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, Jehova ndundu icio ciothe nĩ tũciharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa mwathani wakwa tũnyite guoko arĩ we ũtũtongorie na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩithagia ngoro cia andũ aku tũrĩithie, na ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku kũna. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku, o mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene Ngai witũ, toranĩria ngoro citũ na meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri-inĩ twendete mũno, ona aya othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Rũa mbara ciao ciothe no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe nginya marĩa mahithe na marĩa mahitharu mũno. No kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia na ũkamonania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũgitĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Jesu nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wahotanire mũtharaba-inĩ na nĩ ũhotete gĩkuũ na kwa ngoma. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Rũcinĩ rũrũ mwathani twoiga wĩ Ngai na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie na Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire, nĩ tondũ we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha kana gĩa ũthingu. Wĩ Ngai hamwe na andũ ake. We ũrũagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku na ũgakĩhotanĩra, twĩ moko-inĩ maku. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, nĩ gĩthima kĩrĩa wenjete kĩnyuo nĩ andũ aku. Jehova tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Na arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩũkaga marĩ anyotu manyua maĩ maya makahũmũka ona makanyotoka. Arĩa marĩnyuaga maĩ maya mahunĩte rekaga magaciara. Arĩa marĩnyua maĩ maya marwarĩte rekaga makahona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩũkaga mateng'eretio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mathĩrĩirio ikuũ rekaga makahonoka, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na rũcinĩ rũrũ ndakĩhitha moko-inĩ maku handũ gĩtangĩoneka nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Arĩa marĩ ũũru na arĩa marĩ ũiru, Jehova no andũ aku. Arĩa mateng'eranagia na wĩra waku no andũ aku. Othe nĩ wĩra wa moko maku. Ũguo nĩwe Ngai ũrĩa twendete ithuĩ na Ngai ũrĩa tũthurĩte na tũkamũra. Na we nĩwe tũgũtũra twĩnyihĩirie na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Na we nĩwe tũgũtũra tugĩte wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa ma mangĩorota wĩra ũyũ, ririkana no andũ aku, tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Twahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũkĩruta wĩra ũyũ nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie na twĩhitha guoko-inĩ gwaku mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩniĩ hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho wa Ngarĩ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo Jehova, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani na handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa magariũranaga na andũ aku, arĩa magariũranaga na ithuĩ na arĩa mateng'eranagia na ithuĩ me guoko-inĩ gwaku, tondũ onao no wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Ndahitha aruti a wĩra othe moko-inĩ maku arĩa tũrutaga wĩra nao. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Jehova, marĩithio matungate na ũmamenyerere marĩ o kũrĩa marĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, no ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Ndaririkana arĩa othe tũtungataga nao makanitha-inĩ na arĩa othe mũthamaki wa thamaki matungataga makanitha-inĩ matiganĩte maitũ. Jehova, me guoko-inĩ gwaku. Ndahitha andũ arĩa tũkoragwo nao online, Ngai kĩgongona kĩa ma, marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, othe me guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũũru rũrũ ti rũũru rũnene, no rũrĩithie arĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩ harĩ we maũndũ-inĩ mothe, nĩwe twĩhokete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we Nĩ harĩ na ũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo njayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro thĩinĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we Gĩũke Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũteithia witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie na amũhotanĩre. Twĩna thayũ na twĩna wega wa Ngai, na twĩna ũtugi wa Ngai, na twĩna gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ na o harĩa ũrĩ ũkaiganagĩra nĩ tondũ wa Jesu Kristo, na ũgatwaranaga na ũtugi wa Ngai, na ũkagitagĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Wĩ wĩra-inĩ waku kiugo gĩkĩ gĩgakũgitagĩra, wĩ biacara-inĩ ĩrĩa ũrutaga kiugo gĩkĩ gĩgakũgitagĩra. Ũgitagĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩngitagĩre mũthenya na ũtukũ, tondũ nĩ kĩrĩ ũgitĩri wakĩo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Nuhu. Nuhu agĩaka thabina, andũ monaga no itherũ na no ithako. Fashion ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ ya mĩtheko. Yarĩ mĩtheko ĩrĩa yathekagĩrĩrwo nayo. No ihinda nĩ rĩakinyire thabina ĩkĩrĩka. Na thabina yarĩka, ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩndĩ gĩgĩciria no itherũ. Nĩ nyonaga kĩrĩndĩ kĩa hĩndĩ ĩyo hihi nĩ kĩngĩamĩtuire thitoo, nĩ kĩngĩamĩgayanirie kĩmĩtue tũ boutique twa kwenderia nguo, nĩ kĩngĩamĩgayanirie gĩkĩre maũndũ matagĩrĩire kuo. No we Nuhu wĩra wake nĩ arĩkirie. Onake wĩra ũrĩa atigĩtie nĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa thabina. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ we mwaki wa thabina nĩ ahonokirio hamwe na andũ angĩ anana. Igũrũ nĩ ikunderu na nĩ nyinyi, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, tondũ mũndũ nĩ ariganagĩrwo raithi. Tũtikae kũriganĩrwo Jesu Kristo nĩ aragĩra kanitha. Tũtikae kũriganĩrwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũgitĩra gĩtũtigithũkanie na mawaganu ma thĩ, gĩtũtigithũkanie na mbara ciothe cia thĩ, na gĩtũkinyie kũrĩa twerekagĩra na kũrĩa twĩriragĩria gũthiĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩciragia mahinda marĩa Nuhu akaga thabina, athuri a rika rĩake marĩ ithũkũma-inĩ, marĩ mawĩra-inĩ ma kawaida. Atumia a rika rĩake marĩ mawĩra-inĩ ma kawaida, na nĩ monaga o matingĩenda ũrimũ ta ũcio wa Nuhu. Nĩ monaga o matingĩenda gũkorwo me committed kanitha-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai nginya ũrumagwo. Ũkeragwo we ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia no kĩrĩkanĩro na mahoya. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ wonaga no kanitha, no Theophilus. Nĩ kũrĩ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ mageragĩra mathĩna-inĩ maritũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. No ririkana thabina nĩ ĩkũrĩka. Nĩ ĩkũrĩka. Maũndũ marĩa Nuhu aiguaga na matũ make matiagiririe aingĩre thĩinĩ wa thabina, tondũ no mĩaka ĩrĩke na acoke onake atwarwo nĩ kĩguũ. Maũndũ marĩa onaga na maitho matiagiririe we atonye thĩinĩ wa thabina. Matiagiririe atonye thĩinĩ wa thabina. Arĩ ũmwe mwaki wa thabina, na arĩ ũmwe wa arĩa mahonokire. Menyerera ndũkanagerere ruo-inĩ nĩ wĩra ũyũ, nĩ kiugo-inĩ nĩ kiugo gĩkĩ. Rika rĩaku rĩgĩtongaga na kũu nja, rika rĩaku rĩkĩamũkagĩra maũndũ manene na kũu nja, no ũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Nuhu ndorirwo nĩ ũhonokio thĩinĩ wa thabina. Ndagire kũhonoka. Mwathani arogocwo. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ na mwaka ũrĩa wakaga ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩ kũrĩ mwaka ũrĩa wakaga o rũcinĩ, o rũcinĩ, o rũcinĩ, o hwaĩ-inĩ, o hwaĩ-inĩ, o hwaĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ mwaka ũrĩa wakagwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mwaka ũcio nĩ ũgũkinya handũ ũthire, nĩ ũgũkinya handũ ũrũgame. No mwaka ũcio ndũkagirie ũtonye thĩinĩ wa ikenero. Mwathani arogocwo. Ndeciria ũhoro wa Nuhu ngĩingĩra studio, ndarigwo atĩ andũ makararagia nĩkĩ. Nĩkĩ gĩkĩ andũ monete gĩatũmaga andũ aya manyũrũrie mũthuri ũyũ? Nĩkĩ gĩatũmaga andũ aya mathekerere mũthuri ũyũ? Nĩkĩ gĩatũmaga andũ aya mage kũigua? Na ihinda rĩa thĩna rĩoka, nĩo marĩ a mbere gũkinya hau mũrango-inĩ mahingũrĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũguo thĩ andũ aingĩ nĩ akĩgu. Thĩ ĩrĩ ũrimũ wayo. Thĩ andũ aingĩ nĩ akĩgu. Na ũrimũ nĩ kwaga kũmenyana na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩ ũrimũ ũmwe mũnene mũno. Na we ũraregana na Jesu Kristo wonaga wĩ mũũgĩ mũno. Nĩ vice versa. We nĩwe mũritu mũno thĩinĩ wa thĩ na igũrũ. Athuri a rika rĩa Nuhu no mathire kũmũgũthagũthĩra thabina. Nyũmba icio makĩte nĩcio moigaga nĩ makahaica mehonokie. Ciarĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Nuhu agĩaka thabina makaga ngoroba ndaihu mũno, makoiga mũthei haiya, rĩu tũtigane na ngoroba ici citũ, tũke twake kanyũmba kau gaku ga gũtũhonokia. Na thabina ndimĩkuaga ta kĩndũ kĩngĩ, ndĩmĩkuaga ta kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Magĩtiga nyũmba icio ciao ndaihu, magĩtiga irĩma mĩgũnda-inĩ ĩyo magaĩte mĩnene, othe magĩteng'era kanyũmba-inĩ ka mũthuri ũcio. Iria moigaga nĩ makahaica mehonokie. Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Ũũgĩ ũrĩa monaga menaguo ũgĩtuĩka ũrimũ. Menya nĩ gwakwo wakagwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Na ndũkahingĩrĩrie kiugo gĩkĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkahingĩrĩrie ũhoro ũyũ ũheane na njĩra ĩrĩa Ngai agũthurĩte nayo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio menye marakwĩra we no kiugo wĩciragia ũhoro wakĩo. TV no Theophilus, ũmenye no gwaka maraka makoroba. Ũmenye no kũgũra maragũra makari ma bata. Ũmenye no mĩgũnda marongerera. Ũmenye ta rĩu kũrĩ ũrahingũrire burati ira, kũrĩ ũrahingũrire, kũrĩ ũragũrire mũgũnda ira na aroya kĩrĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Title deed icio maigĩte thito itikamahonokia. Na title deed nĩ iratathi. Na ũhoro ũyũ naguo wandĩkĩtwo gĩkũnjo-inĩ kĩa iratathi. Na title deed yonekaga ĩ mata mũno gũkĩra karatathi gaka ga kiugo gĩkĩ. No gĩkĩ nĩkĩo ũhonokio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maratathi maya matũmaga tũhang'anie na motukũ na mũthenya ma title deed, mĩgũnda, ũtonga mũnene na logbook cia ngari nĩ nyũmũ tondũ ithondeketwo nĩ mũndũ, nĩ nyũmũ gũkĩra karatathi gaka ka Bibilia. Ona toya title deed yaku ĩmwe ũringithanie na karatathi gaka ka Bibilia, no ta maka ĩyo nĩ ya gũthira, no gĩkĩ kiugo gĩtigathira kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa, ona maandĩko macio me thĩinĩ wa title deed nĩ magathira, no gĩkĩ kiugo gĩtigathira tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona twĩrwo na nyamũ nĩ kwarĩ ciarĩ nemi nĩ cena njoki, na ndona twaheo maandĩko mangĩ hau. Ta coka thutha hanini, coka thutha hanini Jose. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga kuona message icio ciambatĩte ciikũrũkĩte ihĩtũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ona nyamũ kwarĩ na nemi tondũ nĩ kũrĩ itaingĩrire, ona nyamũ ti ciothe ciaingĩrire. Godchild nake nĩatũhe 1 Corinthians 2:14, but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ maandĩko mega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ njũĩ ndũngĩaga title deed gwaku nyũmba, ona ndũngĩaga logbook ya ngari. Ta thiĩ ũrorithanie karatathi kau na gaka, ũmenye gaka nĩ gagũthira karatathi. Ona rĩthiti iria tũheagwo twagũra thimũ ici rĩ, nĩ nyũmũ onacio, na maandĩko marĩa marĩ hau thĩinĩ nĩ magũthira, no gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira. Gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthira. Nĩ nguonaga arĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ gũkũririkania nĩ harĩ na rũgendo tũrathiĩ, na nĩ ũkũnyarirwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ, nĩ ũkũmenwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ, nĩ ũkũrumwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ, nĩ ũkwĩrwo nĩ ũretua nĩ ũndũ wa rũgendo rũrũ. No Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ekũreka ũrimũ ũcio ũroneka wĩnaguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũtuĩke ũũgĩ maitho-inĩ ma andũ arĩa monaga wĩ mũritu, maitho-inĩ ma andũ arĩa monaga ta ũtarĩ mũũgĩ na ta ũteciragia. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire ararumirwo nĩ mũriũ, aramũria ka gũtarĩ TV ĩngĩ angĩhingũrĩra. Ti mũgũtũra mũhenagio nginya rĩ? Aramũria mami, onawe ũrĩ o mũndũ wa kũhenio ĩ, Jesũ ũcio warutirie gũka ndĩ wa mwaka rĩ, na rĩu ndĩna mĩaka 28 rĩ, na ndarĩ arakinya rĩ, kageragĩra kũ? Ti mũtumia ũcio ararorire mũriũ aramũrora ndanamũcokeria ũndũ. Andũ nĩ atũrĩku, rekei ndĩmwĩre, na andũ nĩ ananu, no tũnua tũu nĩ tũgũkirio nĩ mwene ũhoti kana tũgarũrwo. Ngai ena hinya wa kũgarũra tũnua tũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Menya ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, wimenye na wĩtaũkwo, na ũmenye nĩkĩ ũgũthura. Ndakwĩra title deed nĩ iratathi, logbook nĩ iratathi, na kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo o iratathi-inĩ. No wega wa Ngai ũihũrĩte kiugo-inĩ gĩkĩ, ũhonokio wa Ngai ũihũrĩte kiugo-inĩ gĩkĩ, gũtũũra muoyo kũihũrĩte kiugo-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩwe ũgũtua matua, nĩ iratathi rĩrĩkũ ũgũthura, nĩ maandĩko marĩkũ ũgũthura. Tondũ andũ aingĩ nĩ mathurĩte indo cia thĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ aingĩ nĩ mathurĩte indo cia thĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndacoka ndeciria ũhoro wa Sodom na Gomora. He mathabu ngwĩkaga. Na Ngai nĩ ahe ihinda rĩega mũno rĩa gwĩciria maũndũ macio. Na nĩ tondũ ira nĩ ndĩrakomakomire. Ngwĩciria gatoro karĩa ngomaga rũciũ nĩ karakuirwo ira wothe hwaĩ-inĩ. Rĩu nyuma na ihinda rĩega mũno rĩa gwĩciria. Ndaikara thĩ ndeka mathabu ma hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Loti. Na ndona Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane na Ngai nĩ atũhe ũguũrio mũnene tũmenye ihinda rĩrĩ ũrĩa tũrĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ ũrĩa rĩtariĩ. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ na rĩna maũndũ maingĩ mũno, rĩna ũũgĩ mũingĩ mũno, rĩna mĩario mĩũru mũno, rĩna irumi njũru mũno, rĩna waganu mũingĩ mũno, rĩna mathĩna maingĩ mũno, na kĩrĩa kĩrateng'eranio nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩgeria kũhingĩrĩrio na njĩra ya ũũgĩ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩria hĩndĩ ya Loti, ndona ihinda rĩrĩa andũ matirataũkwo, ndona ihinda rĩrĩa andũ matiremenya, ihinda rĩrĩa andũ matireigua, ndona nĩ ngũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie wĩ thĩiniĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nyonaga tũgĩthiĩ thibitarĩ kuona arwaru rĩ, ona ũkĩrora mũrwaru ũguo ũkĩona ndekũhona rĩ, tiga no Isaia ũmakagia rĩ, nake nĩ ndũmĩrĩri agĩtwarĩte ĩrĩa anengeretwo nĩ Ngai na ndangĩagarũrire rĩ, no we ndĩ ndaigua ũrathiĩ kwĩra mũndũ gĩtanda-inĩ, we wĩgaĩ nĩ ũgũkua. No ithuĩ aya angĩ, ona ũkĩmenya mũndũ nĩ egũkua thaa ĩyo ĩngĩ, ũmwĩraga wĩyũmĩrĩrie nĩ ũkũhona. Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. Wĩyũmĩrĩrie nĩ ũkũhona. No nĩ ũrona mũndũ ũcio ona atigĩtie second 5 akue. Ũgacoka ũkiuma harĩa mũrango-inĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, hĩ, na no ngũmenyaga ũcio nderara. No nĩ ũmũhenirie harĩa wamwĩra nĩ ekũhona. Ithuothe tũkoragwo na rwario rũmwe rũrĩa rũkenagia mũndũ na rũrĩa mũndũ wothe wa thĩ endaga kũigua. Mwathani arogocwo. Niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩĩkĩre hinya kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩtaũkwo na wĩmenye kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũgũtobora na nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgatũrania na Jesu Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtirĩ haha nĩgetha twĩganithie, tũtirĩ haha nĩgetha tuonekane nĩ tũkĩrire tu, tũtirĩ haha nĩgetha tũgĩe na marĩtwa kana igweta inene, no rekei twĩyũmĩrĩrie tondũ twĩ haha tũmathie kiugo kĩa Ngai na ũthingu wa Ngai na ũnene wa Ngai witũ. Na Ngai ekuo, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ekuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũũgĩ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hau ũrĩ na hau ũrutaga wĩra na hau ũtindaga, wĩyũmĩrĩrie na kiugo kĩa Ngai, wĩĩkĩre hinya na kiugo kĩa Ngai. Ndũkage thayũ, korwo ũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgathikĩrĩrie ũrĩa rika rĩaku rĩroiga, tondũ rika rĩa Nuhu ndakwĩra rĩakaga manyũmba. Rika rĩa Nuhu rĩagũraga mĩgũnda, na nĩ rĩaroraga rĩkona kũrĩa tũgũrĩte rĩ, irĩma iria nĩ nene, nĩ tũkahaica twĩhonokie. Kwaya gũkorwo we ndũrĩ kĩndũ rika-inĩ rĩaku, ona warora athuri a rika rĩaku ũguo maroraga ũkarigwo we kawahĩtĩirie njĩra kũ. Warora atumia a rika rĩaku ũguo ũkarigwo we ndũrĩ kĩndũ, ndũrĩ ũndũ ũrĩa ũhana, ũkarigwo kaĩ worĩire kũ. Menya hena wĩra ũraruta wĩgiĩ kiugo gĩa thamaki wa Ngai. Rika rĩaku mũtiganaine narĩo. Yes, rĩna ciana ciĩ ma secondary, rĩna ciana ciĩ primary, na rĩu me mĩhang'o-inĩ ya ciana icio, me mĩhang'o-inĩ ya mĩgũnda ĩyo. No menya we nawe wĩ mĩhang'o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩkĩre hinya kiugo-inĩ kĩa ũrĩa wagwĩtire. Wĩkĩre hinya ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, na ndũkagĩe na ũhinga na ũthamaki wa Ngai. Ndũkagĩe na ũhinga kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Tongorio nĩ wega na ũtugi wa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na kiugo gĩkĩ gĩkũmenyerere. Ndũkamake nĩ ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ. Ũrĩ ũguo nĩ tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩendete ũkorwo ũhana. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ ũguo nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩrenda ũkorwo ũtariĩ. Ũrĩ ũguo nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩguo gĩgũtongoragia ũhana. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, na aronjiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana na arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ tũnyararĩtwo nĩ rika ritũ, tondũ tũtirĩ na indo ta iria menacio, tondũ tũtirĩ na mĩgũnda ya kũrĩra, ona tũtirĩ na nyũmba cia gũikara kũrĩa penthouse, ona tũtirĩ na irĩma cia gũthiĩ kũhuhia fresh air, no twĩna kiugo kĩrĩa gĩtathiraga, twĩna kiugo kĩrĩa gĩteheraga na gĩtacenjagia na gĩtakũraga. Twĩna kiugo kĩu, wĩna kiugo kĩu, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo maũndũ mothe, tondũ nokĩo gĩtagathira. No maũndũ maya mongĩ mothe no magathira. Na gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgũtũtongoria ariũ na arĩ Ithe witũ. Ũguo wĩkĩre hinya kiugo-inĩ gĩkĩ. Tiga kũrwo nĩ hinya wĩna kiugo gĩkĩ. Tiga kũrwo nĩ hinya wĩna Jesu Kristo. Menya indo ici itunyanagwo nĩ andũ a thĩ, na ici itũmaga andũ a thĩ moragane, nĩ igathira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigathira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroheo ũgoci. Rekei tũtige gũtirika kiugo kĩa Ngai. Rekei tũtige gũtirika wega wa Ngai, na ndũkae kũnoga. Ndũkae kũnoga meciria nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, ndũkae kũnoga ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Kĩu ũrona tarĩ kĩo kĩega kĩngĩthũkia ngwatanĩro yaku na Ngai, tigana nakĩo, tigana nakĩo. Kĩu ũrona tarĩ kĩo hinya, nĩũĩ waganu wonekaga tarĩ ũũgĩ, waganu wonekaga tarĩ ũmenyo, waganu wonekaga tarĩ guo hinya, no tiguo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me waganu-inĩ monekaga tarĩ ũũgĩ, no ndakwĩra nĩ waritũ na nĩ twaheo maandĩko. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio wonaga andũ magĩkenerera mũno na makĩmakenia, monekaga tarĩ o mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, no nĩo marĩ ũrimũ maritĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũthira. We ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũikare njĩra-inĩ cia Ngai. Ndũkamake ona ũngĩũrio ciũria nditũ nĩ mwana ũciarĩte, ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Menya ũcio nĩ mwana ũbatiĩ kũnyita na ũhoere, tondũ e njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake. Na niĩ rĩ, ndingĩhana tawe, nawe ndũngĩhana ta niĩ, no kiugo gĩkĩ no gĩtũringanithie na tũhanane, no gĩtũnyitithanie na tũhanane, tondũ roho ũrĩa ũratuohithania nĩ roho ũmwe, roho mũtheru wa Ngai, roho wa ũũgĩ, roho ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha, na Ngai anjiguĩrĩre tha, na Ngai ahe ũhoti wa kwĩĩkĩra hinya kiugo-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtiaragia maũndũ mangĩ maingĩ, ta rekei tũkagĩaga na word of encouragement, tũka encourage ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, tũka encourage meciria maitũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na mũtwĩti nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ gũthurwo tũthurĩtwo, na mũtũthuri nĩ Ũtatũ Mũtheru, nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo ihinda rĩa gũcagũra, either nĩ muoyo wa tene na tene kana nĩ mwaki wa tene na tene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na tũkorwo tũcagũrĩte muoyo wa tene na tene, tũkorwo tũcagũrĩte na twĩ muoyo-inĩ wa gũtũũra. Ngai ndakana tũime muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Gĩa na hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ũgĩe na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngĩe na hinya na ũũgĩ wa Ngai, na Ngai wĩtĩkĩre kũndongoria maũndũ-inĩ mothe, na ndĩĩkĩre hinya kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Menye kiugo gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorio nĩ thĩ. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorio nĩ andũ arĩa marĩ hinya. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorio nĩ arĩa marĩ igweta. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũtũũra kĩhotanĩte tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩharĩria ũreharĩria ũthiĩ wĩra, nĩ kwenda ũrenda gũkĩra wĩharĩrie ũthiĩ wĩra, tondũ maũndũ maku nĩ ũbangĩte. O hau ũbangĩire maũndũ maku rĩ, kiugo gĩkĩ kĩho. Maũndũ macio ũbangĩte nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo kĩo gĩtigũthira. Na nĩkĩo ũheaga ka portion karĩa kanini mũno, nĩkĩo kĩheagwo ndagĩka iria nyinyi mũno, na nĩkĩo gĩgũtũũra. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki Nĩrĩo rĩatuĩkire rĩrĩa inene rĩa koine. Mathaa marĩa maingĩ gũkorwo wĩ wĩra-inĩ na nĩguo na nĩ wega nĩgetha Ngai akĩrathime wĩra wa moko maitũ. Kiugo gĩkĩ kwaya gũkorwo twagĩthoma rĩu ndũkuona ndagĩka ĩngĩ ya gũgĩthoma. Bwana asifiwe sana. Wĩ wĩra-inĩ waku. No Ngai angĩkũhe ihinda rĩngĩ rĩ rĩa kũhoya na kwambararia Ngai rĩ, hoya Ngai na wambĩrĩrie, hoya Ngai na wĩĩkĩre hinya kiugo-inĩ gĩkĩ, no ũmenye nĩkĩo gĩgũtũra. Bwana asifiwe sana. Ĩ rĩu niĩ nĩkĩ ingĩenda ndũkagĩe niĩ, na ingĩenda ũgĩe indo ciothe. Niĩ ingĩkĩenda ũgĩe indo ciothe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ingĩkĩenda ũkorwo wĩ gĩtonga kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ingĩkĩenda ũkorwo wĩ mũndũ ũrĩa wĩ igweta mũno thĩinĩ wa thĩ, ta mũciari waku wa kĩroho. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe itangĩenda ũriganĩrwo, nĩ atĩ igweta rĩa thĩ nĩ rĩthiraga, no ũhonokio wa Jesu witũ ndũthiraga na ndũgarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Nĩkĩ itangĩrirĩria wĩ nakĩo? No nyende wĩna maũndũ mothe, no nyende wĩna maũndũ manene mũno. Mũciari athomithagia mwana nĩgetha agateithĩka, athomithagia mwana nĩgetha akerũgamia. Niĩ ingĩũrio, ingiuga ũkorwo arĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũĩkaine mũno thĩinĩ wa thĩ, mũndũ ũrĩa ũmwe mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ, no ta mũciari nĩ harĩ ũgĩ mũhithe, na nĩguo ingĩenda wĩkuĩra wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtieragwo rũcinĩ, we ũthiĩ ũthome, to ti niĩ ũrathomera, nĩwe ũrethomera. Tũkarigagwo atĩrĩrĩ, mami aratwĩra atĩa tũthiĩ tũgathome, nĩ ithuĩ tũrethomera na nĩwe tũrehagĩra report book. Mwarimũ aratinda agĩtwĩra atĩa, tiwe tũrathomera, nĩwe nĩ ithuĩ tũrethomera na nĩwe ũratũhe homework. Tuonaga tarĩ arimũ tũrathomera, tuonaga tarĩ aciari tũrathomera. Bwana asifiwe sana. Na tuonaga tũrĩ ogĩ mũno, na kĩrĩa gĩatũmaga tũre thukuru tũthiĩ mbuci rĩ, nĩ tondũ nĩ arimũ tũraheria, nĩ aciari tũraheria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Life ĩyo ya gũthiĩ mbuci githĩ ndũrakĩona harĩa yagũkinyirie. Gũthiĩ waganu-inĩ umĩte gĩthomo-inĩ ndũrona harĩa yagũkinyirie. Ũguo no taguo kiugo gĩkĩ, wĩigĩre kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ gĩgũtũma wone Ngai, na ũtũranie na Ngai, na ũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe ũngenagia mũno. Ndangĩaria ciugo ithatũ no wa kĩgongona kĩmwe gitũ atakuĩtĩte maandĩko na atakũhete ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na nginya ona akĩnyua cai anyuaga na maandĩko, agĩikara thĩ aikaraga na maandĩko, akĩaria maũndũ mothe aragia na maandĩko, nginya ona ũkarigagwo mwaka ũyũ wake kiri ũguo rĩ thĩinĩ wake. Ona thaa ici ũngĩmũhũra thimũ mũrie maandĩko mana meha, egũkwĩra rora handũ hana. Mwathani arogocwo. Rora handũ hana, na ndahĩtagia nginya verse, nginya page. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai korwo no twakĩke mwako ta ũyũ nĩ kĩrathimo. Korwo no twakĩke mwako ta ũyũ wa kiugo gĩtheri thĩinĩ witũ nĩ kĩama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũthiraga. Ndũthiraga. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũmomokaga. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũrĩagwo nĩ mũthũa. Ndũnindaga gũtinda ũkĩhũrwo ndawa ya mũthũa. Tiakahe gĩthũa ĩ, ke tũhũre ndawa ya mũthũa ĩ, nĩgetha foundation ĩno ndĩgakĩambatwo nayo nĩ mũthũa. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũthiraga na ndũinainaga na ndũmakaga. Bwana asifiwe sana. Na mwako wa kiugo kĩa Ngai ũthiaga kũraihu, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtige gwakĩka nuthu nĩ kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei twakĩke mwako mwega wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndirikanaga cũcũ ũrĩa wanderire ũrĩa ũciarĩte my father, tondũ my mamu agĩthiĩte tene. Nĩ athiĩte tene mũno. Tũtigĩtwo tũrĩ twana tũnini ũguo, mũciĩtaga ndũremi bacorati ũguo. Cũcũ witũ arĩ mwĩtigĩri Ngai, na nĩ hĩndĩ nyonaga cũcũ arĩ mwĩtigĩri Ngai makĩria ma ũrĩa ithuĩ tuonaga ndagĩka-inĩ ĩyo. Atũraga atwĩraga atĩrĩrĩ, mũtikamake nĩ ũndũ acio maroka gũita irio hau hanyu nĩgetha mũnganie mũrĩe. Nĩ muona irio icio iraitwo kwanyu, na hĩndĩ ĩyo nĩ tene mũgacigaga mabirinji na mũkaheaga andũ. Mũtikamake nĩ gũtarũkĩrwo ũguo mũrona mũtarũkĩirwo. Nĩ mũgekĩraga mĩbuto ona ya 100,000. Tũkarĩu cũcũ, rĩu cũcũ rĩ, nĩ atĩa atangiuga? Nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhũthagio ta ũrathi nĩ mũndũ atarĩ na ũmenyo. Niĩ rĩ, ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũmũhe, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, gĩkĩ kiugo nĩ gĩgatũra thĩinĩ wanyu. Na Ngai nĩ akaririkana nyũmba ya thoguo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Cũcũ twahoyagĩra cai ndubia, ũkĩnyua rĩ, ũkaigua nĩ ta wĩna cukari, ũkamwĩra cũcũ, no nga ũgũtũhenagia gũtirĩ cukari, gũtirĩ cukari. No ũkĩũnyua nĩ ũrĩa wĩtĩirie cukari rĩ, nĩgetha ciana ici inyue cia mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua cai ũcio nĩ manga wĩna cukari. Nĩ hĩndĩ tuonaga nĩ wakoragwo na cukari wa Roho Mũtheru. Nĩ hĩndĩ ona ndoragwo ngona Ngai. Ona chance tũgĩteangaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Chance tũgĩteangaga ya ũnabii. To tũtiũĩ na tũtiũĩ. Twĩrwo tũhoithie, ũkaigua cũcũ nĩ arakũnogia. Cũcũ ũcio nĩ arakũnogia mũno, nĩ arakũnogia biũ. Na ndareka wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkio warĩ igũrũ mũno. Na tani nĩendete ngĩhoithia mũno. Anjĩraga, John ĩ, nĩ ũgatongoria kĩrĩndĩ kĩingĩ. Rĩu cũcũ arona ngĩhũra mbira haha na ciana coke anjĩre atĩ nĩngatongoria kĩrĩndĩ kĩingĩ. Mbira nĩ kĩrĩndĩ. You see? Ũguo nĩguo tũhũthagia. Nginya ona prophecy ya ihinda rĩ noguo tũhũthagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũtige kũira kiugo gĩkĩ kana gũkĩnyarara. Rekei tũkĩhe handũ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, indo ciaku cia bata ũcigaga table-room. Githĩ ndũrĩ harĩa ũigaga tũ document twaku? Githĩ ndũkĩrĩ safe yaku ĩrĩa ũigaga indo ciaku? Kiugo gĩkĩ ndũrabatara gũthiĩ gũkĩiga safe-inĩ. Ũrabatara gũkĩiga ngoro-inĩ ĩno yaku na meciria-inĩ maku. Ũguo nĩkĩo kĩa bata, ũthiaga ũgĩkuĩte, ũkiumagara na ũkĩhũndũka wĩnakĩo, ũkĩrĩa wĩnakĩo, ũkĩnyua wĩnakĩo, ũgĩkoma wĩnakĩo, no document icio ingĩ ciothe nĩ ũcigaga handũ safe-inĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha, twĩtaũkwo na twĩmenye. Mwathani arogocwo mũno. Gĩa na ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩa na ũmenyo wa kũmenya we nĩ ihinda ũhetwo na ũgathurwo na ũkamũrwo nĩ Ngai nĩgetha ũmũgocithie na ũmũtungate. Na ũmenye hĩndĩ ya Nuhu yarĩ o kuo. Ũririkane hĩndĩ ya Sodom na Gomora yarĩ o kuo. Rekei twĩrirĩrie ũthamaki wa Ngai tondũ ndwĩthira na ndwĩcenjia. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twambĩrĩrie o harĩa ningĩ kamũraini ga 13, tũthiĩ na mbere ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Tũheo rwĩmbo tũguũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13, tũthome 14 na nĩtũthomete rĩngĩ na 15, na harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Ngai amũrathime. Jesu agĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa mũkiragĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ. Na nĩ ũĩ tiga ũthurĩtwo na ũkamũrwo ndũngĩkirĩrĩria. Arabu rĩ nĩ wĩra wanyu na ndũngĩenda wĩra waku ũthũke. Ũyũ nĩ wĩra waku na ndũngĩenda wĩra ũyũ waku ũthũke. Mwathani ero nĩkĩo wonaga ũgĩkirĩrĩria tondũ nĩ wĩra waku. Korwo ti waku, hey, ndũngĩkoragwo hau. No rĩu tondũ nĩ ũrĩ na ruo, harĩ na ũndũ ũnĩte wĩra-inĩ ũyũ, nĩkĩo ũkiragĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũthoma ndagĩka nyinyi mũno thĩinĩ wa Jeremia 9:13 na nĩ gũcokera ndĩracokera. Jehova egũkiuga atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa gũcokera raini ĩno rĩ, nĩ ngwendaga gũkũririkania tũtige gũtirika kiugo kĩa Ngai na tũtige gũtirika watho ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtige gũtirika watho ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Watho ũrĩa twathwo nĩ Ngai rĩ, ta rekei tũtige kũũtirika. Watho ũrĩa twathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, rekei tũtige kũũtirika. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ harĩ watho ũrĩa wathĩtwo nĩ Ngai wa gũtĩĩa kiugo gĩake na gũtĩĩa maathani make 10. Tiga kũũtirika. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtirika maathani ma Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtirika Ngai ũyũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndĩrageragia gũthengera kiugo gĩkĩ njigue ta gĩthirĩte atĩ tũgũika ikũrũka. Na nĩ wega kwaragia ũndũ ũkaigua nĩ wathira. Rekei tũtige gũtirika watho wa Ngai. Rekei tũtige gũtirika kiugo kĩa Ngai. Atĩ na makarega gwathĩkĩra uge wakwa ona kana makaũrũmĩrĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga atĩ nĩ wahĩngwo, nĩ wategwo, nĩ wagwa. Kawĩ wa kĩbaba. Nĩ tumei mĩrimũ-inĩ ya kĩbaba. Tũragwa rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Wacheni tutoke huko. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgocithie Ngai ũyũ watwĩtire. Ndũkamake, nĩ ũgũtobora na nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndũkeikie mwaki-inĩ ta kĩhuruta. Ũguo ndũkeikie magerio-inĩ atĩ ũrore kana wĩ njamba. Kũu nĩ kũgeria Ngai. Na nĩ ndĩmathomithia makinya matandatũ ma kũgeria Ngai, na nĩ marĩa matũmaga Ngai arakare. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei twathĩkĩre uge wa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu. Wakorwo wĩ mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũme ki. Wakorwo wĩ mũtumia ũgatuĩka mũtumia ngatha, no ti mũtumia kĩhũngũiyo. Watua gũtuĩka mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũme ki, no ti mũndũrũme kĩhũngũiyo. Watua gũtuĩka mwanake ũgatuĩka njamba ki nĩ ũndũ wa ũhoti. Wakorwo wĩ mũirĩtu ũgatuĩka mũirĩtu mwega wa gũkenia Ngai, ithaga na ihũa rĩa gũkenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra? Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 13 thome ge gothe. Jehova egũkiuga atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire, na makarega gwathĩkĩra uge wakwa ona kana makaũrũmĩrĩra. Ariũ na aarĩ ithe witũ, kũrũmĩrĩra watho wa Ngai ti kũritũ. Ũtuĩte matua. Kũrũmĩrĩra uge wa Ngai ti kũritũ. Kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ti kũritũ. Kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai ti kũritũ. Menya ti kũritũ. No mĩtego ĩrĩa ũtegeirwo kũu bara-inĩ nĩ mĩingĩ, na Ngai witũ nĩ egũgũtegũrĩra yothe, tondũ gĩkĩ kiugo gĩtinyitagio. Ona kĩanyitio gĩikio irima, no kĩhonokagia, no kĩrutanaga irima, no kĩrutanaga maĩ-inĩ, no kĩrutanaga mwaki-inĩ. Gĩkĩ kiugo Ngai nĩ akwendete. Nĩ wona ũguo ũikaraga hau na nyũmba ĩyo yaku, mũtumia ũcio waku na ciana ciaku, Ngai nĩ akwendete. Na gĩkĩ kiugo reke gĩgũtongorie, na tiga gũgĩtirika. Bwana asifiwe sana. Tiga gũgĩkararia, tiga kũrega uge wa Ngai, athĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa Kawangware. Na tareke ngwĩre, Ngai anjarĩirie na mũgambo mũnene nĩ ekũhonia andũ, akĩenda kũrũgamia kanitha na akĩhe kanitha hinya, na ti bituko kana sarakasi. Aca, Ngai nĩ Ngai. Na ti kũgeria tũrageria Ngai witũ, nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie Ngai witũ. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ arokũrũĩrĩra. Ngai witũ arogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ arokũnyita na guoko gwake kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Gĩkeno gĩa gũtaũkwo Jesũ nĩ Mwathani kĩrotwarana hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. Andũ aingĩ maiguaga kũnyitĩra mageciria no finance. Ũira wa ma nĩ mũtũhoyagĩra na nĩ mũtũririkanaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndakanareke gĩkabũ kĩu kiumaga maũndũ mega thĩinĩ waku kĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ gĩkaga itunda rĩa kũrĩa, gĩkaga maĩ ma kũnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũtigatirike Ngai, tũtigatirike watho wa Ngai, tũtikage gwathĩkĩra Ngai. Rekei twathĩkĩre Ngai, rekei tũrũmĩrĩre uge wa Ngai, rekei tũtue matua mega na marũmu na matua me hinya ma gũikara ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ gĩgũkũruta gĩkuũ-inĩ, gĩkũrute mĩrimũ-inĩ, gĩkũrute mathĩna-inĩ, gĩkũrute cioho-inĩ ciothe cia Caitani, na gĩkũguũrĩrie maũndũ marĩa Caitani akwĩhithĩire. Nĩ kĩguũragĩria mũndũ, ũkonio Caitani akũbangĩire ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, no kuonio na njĩra ya cioneki na iroto, no konio ũyũ nĩ thũ yaku arakũbangĩra ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie njĩra-inĩ cianyu ciothe. Na ũmũthĩ ũiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũgĩe na gĩkeno gĩa kũmenya Ngai nĩ akwendete, na roho wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, ũnene wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Nawe ndũgatirike Ngai, na ngoro yaku ndĩkage kũrũmĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai amũteithie na amwĩke wega. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu mũrango ũtakao ũtarĩ kũhingũrwo nĩ thũ. Ndũgĩũke tũine ũkĩgeithagia kanitha wa Ngai. Jehova nĩaga tarĩ kariko andũ arĩa aganu wĩna imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakao ũtarĩ kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩrai andũ othe, nĩguo hambagia. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Kĩbindi kĩu kĩngĩ, stanza ĩyo ĩngĩ. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Amen. Ngai witũ arogocwo. Yes. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Amen. Nĩwakĩgeithĩka mũndũ wa Ngai. Nĩ ndageithĩka mũno. Aha. Na ndĩna thayũ na Ndoka wega wa haha nĩgetha Ngai. ka microphone gakwa gakue. Aha. Nĩ ndageithĩka mũno na ndĩna thayũ na ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa, na ngakena nĩ kũmenya nĩ niĩ njĩtĩtwo na ngathurwo na ngamũrwo mahinda maya magĩrĩire, nĩgetha ndĩithie ũrĩa wanjĩtire. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Amen. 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 Ngai Yes. witũ arogocwo na mbarario. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Nĩguo. Na aroteithia ngoro yaku ĩtũre mwathĩkĩire Nĩguo. na ĩtũre mũiguĩte. Amen. Nĩ twakena nĩ gũkuona mũthenya. Twakũmenyeria wĩ mũndũ wa gatũma. Ũtukũ na rũcinĩ tene. Tũkoragwo gũkũ na George Kieri, ndikoragwo nyiki. Aca. Tũkoragwo niĩ, George Kieri, Steven, na John Kahĩgĩ. Na John Kahĩgĩ. Na Eric Maina. Eric Maina. Othe makoragwo Duncan kuo. Mbogo. Othe Na mzee mfupi, bwana mfupi. Nĩguo. Tũkoragwo twĩ twĩ Thank you. Yes. Ngai witũ nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana. Thank Na you. nĩ twakena nĩ gũkuona. Ngai agĩkũrathime. Amen. Na agĩgwĩke maũndũ mega. Nĩguo. Ndwĩrĩga kũgeithia kanitha wa kĩgongona gĩa Thingo na Ũtheru. Nĩ ma ndimerĩgĩte na nĩ ndona marĩ o kuo na thayũ. Rĩu ndĩmageithie. Mageithie. Mũrĩega andũ a Ngai, mũrĩega na thayũ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ Ngũkorwo ngĩcoka ho rĩngĩ. Ĩ wanjĩra njũke njĩke na atĩa? Ũguo ndĩroiga. Na ndĩmwĩre Jesu nĩ mwathani na arĩ o gĩtĩ-inĩ no arathamaka. Amen. Maandĩko matũrire haha atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ atũraga gĩtĩ-inĩ kĩu tene na tene na gĩtĩ kĩu atũraga aikarĩire mĩndĩ na mĩndĩ. Wow. Jesu nĩ mũthamaki na egũtũra ũthamaki-inĩ ũcio tene na tene na egũtũra ũthamaki-inĩ ũcio mĩndĩ na mĩndĩ. Ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ ũgeithĩke na ũgĩe na thayũ wa Ngai na ũgĩe na ũtugi wa Ngai na ũgĩe na hinya wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nyitĩtwo ũgeni nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ndagĩka nyinyi mũno na wĩra ũrĩa ekũhe nĩguo ngũruta ũtanyihĩire ndagĩka 5 kana 10 kana tiguo na nĩ ngwathĩka. Ĩĩ na Ngai agĩkũrathime nĩ kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndũgamĩte haha. Thank you. Wow. Yes. Ngai witũ arogocwo. Nĩguo. Na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na ndikana tũrakĩiguĩka wega thauti ĩkĩrĩ sawa. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Etagwo Bishop John Githiri wa Theophilus Church. Njĩtagwo Bishop John Githiri na ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndungataga igongona icio cierĩ tondũ nĩcio nengeretwo nĩ Ngai. Theophilus Prayer Center. Na Theophilus Prayer Center. Mwathani arogocwo mũno. Kũu nĩkuo Ngai atũhete ũtungata na nĩkuo Ngai atũhete wĩra na tũtungataga na mũtumia ũyũ wakwa wĩtagwo Mere. Tandirikania tondũ ndaiguire mbara na nĩ batiĩ nĩnine mbara ĩno. Ndũhũthagĩra wa Githiri, ũhũthagĩra wa Kuria, wa Kafes, wa Wairimũ, wa Peni. Nĩnderirwo nĩ athuri na makĩnjĩra nĩ magũtũma na makwĩra ũcenjie. Nĩ wacenjirie. Nĩngũgarũrĩra. Ta mĩaka ĩrĩa ndĩĩtaga na ũrĩa ndĩĩtaga. Tondũ niĩ nĩ ndacenjirie rĩtwa rĩa Waithĩra, Githiri wa Waithĩra. Rĩu njĩtagwo Githiri wa Wangari. Na ndirĩ ndaigua ũkiuga mĩtambo-inĩ. Weterera wambĩrĩrie buate. No nĩ ũrĩa Caroline Mũtegi anjĩra, leo ni leo, leo nimeshikwa. Nĩguo. Rĩu na niĩ gũcenjia. Ndirĩtaga wa Waithĩra, ndirĩtaga wa Wangari. Tondũ mũthuri akĩhĩtania na mũtumia nĩ wega, na mũtumia akĩhĩtania na mũthuri nĩ wega. Nĩ wega. Rĩu uga njĩtagwo Bishop John Githiri wa Wangari. Nĩkĩo ũtarauga Mary we andũ matakĩũĩ. Rachel Wangari. Ũguo. Haya nĩ Ngai Ngai witũ arokĩgocwo. Nĩguo. Wambararĩtwo nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio na kũnenehio. Twambe tuoe break hanini nĩgetha tũkwĩre kĩrĩa gĩatũma Bishop oke tũcoke tũcokerie. Ona ndĩroneka Theri Macharia Mrs Rachel Githiri. Nĩguo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Atumia no manjugĩire kĩrĩa. No magũteteire. No magũteteire ihinda rĩu marakũnjarĩria. Twambe tuoe break hanini tũcoke tũcokererie. Ona tũtikuoya ndagĩka nyingĩ. Tũcoke tũcokererie. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka othakame na ũthingu wa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ othe Jehova nĩ mwaki, Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũramba, ũtakamahota kũhingũra mĩrĩmo. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Wĩna mahingũro. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ mahingũro, wĩna kĩhingũro. Wow. Yes. Waigua wĩtĩkie Waigua wĩtĩkia Na ciĩga ihingie. Na ciĩga ihingie wĩna kĩhingũro. Ciĩga itikagane wĩna kĩhingũro. Waigua wĩtĩkie Wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩaga tarĩ kariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Amen. Amen. Thank you. Wow. Gũthiaga ũguo. Wow. Ĩĩ. Rwĩmbo kĩu nĩ kĩangenia Nĩguo. atĩ waigua Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hallelujah. Yes. Ngai witũ nĩ Na mũtugi. he kĩngiuga gĩgũkenagia. Jehova nĩaga tarĩ kariko andũ arĩa aganu wĩna imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua Wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nona nĩwe wanjikirie nja. Wĩna backup njega. Ingĩakũheire backup njega. Ndigũikia nja rĩngĩ, Mm. icio ingĩ iroka rĩ, Ngai atũteithie rĩ. Na Teresa Taylor nĩ arauga that collab iko sawa. Nĩ njega. Haya, no niĩ ndĩrakĩina igũrũ gũkĩra mũini. Nĩguo. Haya, gũkĩra mwene. Na aca mwene nĩ Jesu Kristo. Mhm. Nyĩmbo icio no ngĩina igũrũ ine igũrũ kwandĩkagwo mũndũ ũragoca. Ona ũngĩhĩtithania ikinya torĩa ona rĩngĩ ngĩhĩtithania nĩ niĩ ndĩ mũgacikũ agacikũ matiũĩ ithĩa. Matiũĩ ithĩa. Matiũĩ ithĩa. Matigĩre wa anjirũ. Anjirũ nĩ mũgeithia, niĩ ndĩ mũnjirũ. Wĩ mũngarĩ. Ndĩ mũngarĩ. Ĩĩ, nĩguo baba wanyu anjĩrire. Tũrĩ ngarĩ. Reke tũme tũtigane na icio. Haya. Ngai witũ arogocwo. Amen. Na ambarario na atũgĩrio. Nĩguo. Kĩrĩa gĩatũma tũkorwo twĩna bishop haha tũrenda kũmwĩtĩra mahoya Nĩguo. mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte mweri ĩmwe mweri nĩguo nĩ wa 10 mwaka nĩ wa 2021 na nĩ mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri Kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware na Kawangware gũka wĩ Nairobi ũkũingĩra ngari namba 46 46. Namba 46 umire stage ĩtagwo Mũrango Soko. Woima Mũrango Soko ngari yambataga ũguo ĩgũthiĩte we ũkarora thutha waku ũkona nyũmba ĩ harĩa yandĩkĩtwo Tumaini Plaza. Woka hau Tumaini Plaza ũkũingĩra na stairs icio ciĩ mũico-inĩ wa nyũmba wambate nginya fourth floor nĩ ũgũtũkora. Wow. Ngai witũ arogocwo na ambarario pole na ambarario na tũgĩrio nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo nĩ mahoya tũragwĩtĩra Nĩguo. marĩa tũmetaga monthly prayers Nĩguo. ma mweri ĩmwe mweri wa 10 kũrĩa Friday Kawangware. Na tũgwĩrwo nĩ bishop wĩ Nairobi town, wĩ Nairobi town harĩa Kencom kana harĩa Railway. Ũngĩthiĩ harĩa Railway no wone Nissan number 46 cia gũthiĩ na Kawangware, kana ũngĩkorwo wĩ Kencom no woe bathi number 46 cia gũthiĩ na Kawangware. Na wona watonya bathi-inĩ ĩyo ũkũmera makũigĩre handũ hetagwo sokoni kana yũĩkaine sokoni. Wacuka hau sokoni Ũrĩa ũgũcuka ũngĩcuka ndani ũgũcuka oro ũguo wacuka haha ndĩ mũndũ ndagĩcukaga ũguo ũkwĩhũgũra oro ũguo wone bathi building harĩa yandĩkĩtwo Tumaini Plaza. Wakinya hau nĩ ũgũkora Tumaini Electronics, twĩ igũrũ rĩa Tumaini Electronics. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa our monthly prayers na tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho nĩ arĩa tũkoretwo twĩ nao kuma January nginya September na rĩu October. Mwĩ karibu sana na nĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa First Samuel atĩ Hana atũraga athiaga kĩgongona-inĩ. Hana nĩ ambataga Shilo. Samuel ndonekire oro ũguo. Samuel ndonekire mũrũ-inĩ kana tiguo Bishop? Samuel onekire kĩgongona-inĩ na hĩndĩ ĩyo by then kĩgongona-inĩ kwarĩ na mũthĩnjĩri Ngai etagwo Eli atungataga kuo na ariũ ake marĩ athĩnjĩri Ngai no ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ Eli akoragwo kĩgongona-inĩ na Hana nĩ mathiaga kũu Bishop mena mũthuriwe tondũ Hana marĩ atumia erĩ. Mũthuri wa Hana etagwo Elikana na Hana nĩ arĩ na mũiriwe wetagwo Penina. Koguo Elikana arĩ na atumia erĩ na nĩ mathiaga kĩgongona-inĩ matũraga mambataga kĩrĩma-inĩ magathiĩ Shilo nĩgetha mathiĩ kĩgongona-inĩ magathaithe Ngai na matũraga mathiaga kũu o mwaka o mwaka gũthiĩ kũruta igongona rĩao magĩcokeria Ngai ngatho makĩambararia gatũrũme nĩ marutaga igongona rĩa ũiguano igongona rĩa ũheri igongona rĩa ngatho nĩ mathiaga kĩgongona-inĩ maita maingĩ na maingĩ magĩthiĩ kũruta igongona rĩao na hĩndĩ ĩmwe Hana nĩ mathire makĩruta igongona na nĩ maandĩko maugaga mũthuriwe nĩ amwendete mũno na aheaga mũndũ gwĩtwo Hana aheagwo rwĩga maita merĩ Penina akĩheo. Koguo Elikana nĩ ngoro ya Elikana yarĩ he mũndũ gwĩtwo Hana na nĩ amwendete mũno makĩria. Harĩ mũthuri rĩ gũtirĩ mũthuri ũthũire mũtumia mũhoi. Haya Penina nĩ kũrora ũrũraga mũno no Hana nake atũraga nyũmba-inĩ ya Ngai ũguo nĩ kwamenyekaga atĩrĩrĩ Hana nĩ ndungata ya Ngai ndũngĩmena ndungata ya Ngai rĩu niĩ ndingĩkũmena ona ũngĩũra ingĩũrania nawe tũthiĩ nawe nginya gwitũ ya mũciĩ. Ĩĩ tũngĩũra ithuothe tũthiĩ twĩre mamu nĩ tuora tondũ mũthuri o wothe nĩ akenagio nĩ mũtumia mũhoi Ngai ũguo nĩkĩo Elikana akenagio nĩ Hana tondũ nĩ mũhoi Ngai. Na nĩ harĩ andũ maramenyaga mamenyete thutha ũyũ andũ aingĩ meciragia Hana nĩwe mũtumia wa Eli mũthĩnjĩri Ngai ũguo nĩ wega tũgatheragĩria andũ hau tũkamera mũthuri wa Hana tiwe warĩ Eli ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũthuri wa Hana etagwo Elikana na nĩwe warĩ wa atumia igana erĩ arĩ na Penina na Hana. No Hana mũthuri athiĩ gũthũkũma na athiĩ kũmathia amũheaga igai maita merĩ no nĩ nyonaga Elikana nĩ arĩ na thiri no nginya angĩamũheire ciake na cia gũthiĩ kũruta kĩgongona-inĩ nĩkĩagayaga maita maigana merĩ. Amen. Amen. Koguo Hana atũraga ambataga kĩgongona-inĩ akathaithaga Ngai ũguo atwĩra. Koguo Samuel ndonekire oro ũguo arathimirwo na nabii Samuel na nĩ arathimirwo na ciana iria ingĩ no ciaumire kũ ciana icio ciothe ciaumire kĩgongona-inĩ no mwana wa kĩĩranĩro irigithathi rĩa Hana rĩaumire kwĩ kĩgongona-inĩ kũu Shilo na nĩkĩo tũragwĩta mahoya mũthenya wa Friday nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ indo imwe kana indo itionekaga gũtũra mĩhang'o-inĩ ta Penina. Penina atũraga mĩhang'o-inĩ no atũmathie na revelation arĩ mũndũ wa mĩhang'o kĩarĩ-inĩ kĩa ndũngũ na nokĩo rũciaro rwake rwathirĩire hau atakwambetangulia atũraga kahũa-inĩ macani-inĩ no Hana ndarĩ na ciana athiaga kũmathia athiaga kũmathia Ngai nake Ngai akĩmũhe mwana wa kĩĩranĩro ũrĩa no mũthĩ ũyũ tũmũririkanaga na akoragwo mũthĩnjĩri Ngai nĩ Samuel arĩ na mĩtĩ mĩkamĩre. Samuel arĩ na mũtĩ wa ũthĩnjĩri Ngai na arĩ na mũtĩ wa ũnabii ũguo arĩ na mĩthĩgi ĩigana arĩ na mĩthĩgi ĩĩrĩ arĩ mũnabii na arĩ mũthĩnjĩri Ngai tondũ gũtirĩ igongona Samuel arutaga rĩgathaha mũthĩnjĩri Ngai nĩwe wamũranaga na nĩwe wamũrire Daudi nĩtwanyitanĩra mũnabii ti kaingĩ amũranaga no mũthĩnjĩri Ngai nĩ amũranaga ũguo ũgatuonia atĩrĩrĩ ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Samuel warĩ ũthĩnjĩri na ũnabii no andũ aingĩ Saũlũ na andũ aingĩ mamwĩtaga nabii Samuel no ma nĩ atĩrĩrĩ arĩ na ũthĩnjĩri Narĩ na ũnabii. Wow. Marĩ na mĩthaiga igana? Ĩrĩ. Ona nyina agayaga rũra maita maigana? Merĩ. Merĩ. No arutirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wow. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria. Nĩguo. Koguo nĩkĩo tuoya mweke ũcio gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte. Nĩgoka kũrĩa nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ magongona matiganĩte. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ cioho, generation curses, generation altars, family altars. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo mena financial curses. Icio ciothe ũgoka nĩ tũgakorwo na igongona rĩa mwanya. Tũtikuga nĩ rĩrĩkũ, no nĩ tuga tũgakorwo na igongona rĩa mwanya. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ mena mĩrimũ ya ndĩra, mĩrimũ ya kĩruka ya bamĩrĩ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ we ũngĩenda gũka kũigua kiugo kĩa Ngai, tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai no cemanio no ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Nĩguo. Tondũ harĩ harĩ kiugo kĩa Ngai kĩama, harĩa harĩ ma na ũthingu, handũ hau Ngai nĩekaga maũndũ manene. Na kũrĩa Jesu guothe athiaga, bishop, Nĩguo. athiaga akahonania, athiaga Ageka maũndũ ageka manene. maũndũ manene. Na ageka maũndũ mega. Yes. Na akahotana nĩ ithe Ĩĩ. Ngai, nake akahotana Amen. tondũ arĩ mũriũ wa Ngai. Wow. Amen. Koguo nĩkĩo twagwĩta mahoya-inĩ mũthenya wa Friday. Nĩguo. Na twambagĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, main service ĩkambĩrĩria thaa 4. Nĩ wega ũgakinya tene ũkagĩa na ihinda rĩa morning devotion, Yes. ĩrĩa tũmĩtaga nĩ individual prayer, mahoya kana personal prayer Nĩguo. ma mũndũ mwenyewe ũkĩitũrũra na kũrĩ Ngai. Tũgĩcoka kwambia service thaa 3, wĩ karibu sana na Ngai nĩarĩka maũndũ manene. Amen. Nĩ tondũ nĩ mũtugi. Ũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũkacemania na Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Na Roho Ngai Mũtheru, Roho Mũtheru. na nĩ tũkagĩa kiugo kĩa Ngai, twĩrute kiugo kĩa Ngai, tondũ ndũrĩ hingo ũngĩkũrwo, gũtirĩ hingo deliverance ĩngĩkĩka Nĩguo. ũtarutĩtwo kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũmenye ũrakũrwo kumana harĩ kĩ. Koguo nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kwĩruta kiugo kĩa Ngai, rĩa gũthathaiya Ngai na kũhoya Ngai na kũgoca Ngai, na hĩndĩ ĩyo nake Ngai eke ũrĩa we angĩhota gwĩka. Nĩguo. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Ĩĩ. Ngai amũrathime mũno. Tũkĩina rwĩmbo, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Wow. Mũgambo ũyũ, ndohorirwo rĩrĩa manjĩrire, ndohorirwo rĩrĩa manjĩrire, ndohorirwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Reke tũmere kĩbungo gĩkĩ. Aha. Ndahonire rĩrĩa manjĩrire, ndahonire rĩrĩa manjĩrire, ndahonire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 Hallelujah. nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Amen. Karibu sana Kawangware. Theophilus Theophilus Church, Church. kũrĩa itũra rĩa Kawangware sokoni. Yes. Mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte. Amen. Hallelujah. Thank you. No harĩ ũndũ ũngĩ? Sawa sawa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.